Mwendera ngeithi we haria hothe uratwamukira hwaini wa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayo. Maya ni mohoro Matuuraini na ni maingi ngukorwo ngikumenyithia no reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuharirie kubali ya kwamba hawa watu tutawatafutia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. President gwathana andu aria maikaraga hakuhi na demu ya Kameme makorwo marehitwo mbere ya mbura ya El Nino yambiririe. Oho akiuga ndũgamano ya atongoria Kiambu guthingithia tabarĩra cia thirikari. Munini wa president kurutira mukana aria makoretwo magithararia thayo muhaka-ini wa Meru na Isiolo. Utongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ukirira aria maraingirira na kunyiruria mĩario ya wiguano iria irathie na mbere. Mutawari witu na njira ya ciĩko ni Wangui wa Mwangi. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku. Na tukiambiriria, President William Ruto ni athite Minister wa Mai Alice Wahome arekererie ciringi bilioni 4.6 cia kuriha ene migunda aria maikaraga hakuhi na demu ya Kameme 2 mbere ya mbura ya El Nino yambiririe. President augite no nginya Wahome atwithanie ndũgamano ya marihi ma ciringi bilioni 24 tabarĩra-inĩ ya Kameme 2 gatundu ya rugongo hari ndũgamano ya ene migunda na rũhonge rwa Athi Water ahoro-inĩ wĩgie demu ya Darugo 2. President nĩeranĩire kwaraniria na aikari nĩguo kũiguithania ũrĩa thĩna ũyũ ũkũninwo nĩguo kũhe mweke waki wa demu ĩno. Gĩcigo-inĩ gĩa gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nikuo mũtongoria wa bũrũri na munini wake hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno marugũririe tabarĩra itiganĩte, imwe ciacio arĩ wenji wa irima rĩa maĩ thoko-inĩ ya Kamwangi. Na oho nĩ arurumũrire waki wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu ĩrĩa waki wayo ũkoretwo kwamĩte kwa ihinda thutha wa ene kandarathi gũcerithĩrio marĩhi mao. Ũteti ũrĩa ũrigicĩirie waki wa demu ya Kameme nĩ wĩyumĩririe. President Ruto agiatha Minister wa Mai Alice Wahome arekererie ciringi bilioni 4.6 cia kuriha aikari aria marigicĩirie demu ya Kameme mbere ya mbura ya El Nino iringite. Maji ya Kameme ilikuwa imepita watu wa North na watu wa Thika ikagotha kona turamonagira mathiete Kivyu sasa. Lakini tunakushukuru kwa sababu sasa tumepata maji. Uliza watu wetu hapa katika mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii. Nimekubali ya kwamba hawa watu tutawatafutia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. So Mama Alice, wewe CS wetu, upange na wizara yako ukuje utatue hiyo matatizo ya watu wa maji wa Kameme. Ciringi bilioni 24 nicio ire gatagati ka ndũgamano ĩno ya thirikari na ene migunda waki-inĩ wa demu ya Kameme 2. President akiranĩra kuriha aria mahutĩtio na ciringi bilioni 4.6. Oho Ruto nĩ ahoire aikari a gĩcigo gĩkĩ metĩkĩre thirikari ya mbike waki wa demu ya Darugo 2 aria kũringana nake ikuongerera ihumo cia maĩ kuma kũrĩ thirikari. Lakini pia mkubali ile maji ya Darugo tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi. Lakini mimi naona mumepinga. Ino ni tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩtungio ũregani nĩ aikari a mwena ũyũ makirega kũrekereria migunda yao. Ruto rĩu akĩranĩra gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩrigĩrĩirie tabarĩra ĩno gũthiĩ na mbere ni yeherio. Lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ingine maji? Na hii ya Darugo? Hapana, lakini nitakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi.
kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ athanĩte kũhamũrithio kwa arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga mũbango wa thirikari nĩ kwambĩka tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi mĩgũnda-inĩ ĩno. Kwa watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Tukienda kujenga hospitali, unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Na watu wameenda kutengeneza titles ya ukora. Kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niwaambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali wamekwama pale waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi eriga gũteta nĩ kũremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire kumana na mĩgũnda gũkorwo ĩgĩtahwo nĩ tũrĩa nĩme kaunti-inĩ ĩno. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aingĩrĩire ndũgamano ya ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũrũgamia mũbango wake wa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ruto arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara ya Thika gũthiĩ Magumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, igongona rĩrĩa rĩgarũrirwo nĩ ambunge a Kiambu na gũtuĩka kĩharo kĩa ũteti. Na twarĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria, ambunge matiganĩte nĩ mokĩrĩire gavana Kimani wa Matangi makiuga nĩ atuĩkĩte kĩhingo gĩa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte, ũndũ ũrĩa wa Matangi areganĩte naguo. Kinga la kwanza, wapi makofi wananchi? Ngucanio cia kĩũteti irithiĩte na mbere na gwĩthegea kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka gavana Kimani wa Matangi na atongoria Gate na Hithika hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩa kũrugũragia tabarĩra cia barabara ũndũ ũmwe na maĩ. Thutha wa kũheo kamweke ga kwarĩria mũingĩ, ambunge matiganĩte nĩ mokĩrĩire wa Matangi na thirikari yake makiuga nĩwe mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia thirikari nene, makiuga akoretwo akĩrega kũrekereria mĩgũnda ya mũingĩ ũndũ ũmwe na gũcerithĩria kũhetũkia waki wa tabarĩra ici. Ningekuuliza kwa heshima uambie gavana wa Matangi ambaye tunafanya kazi pamoja na yeye afanye approvals ambazo ni za affordable housing. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali. Lakini pia hata sisi tunataka kuambia governor, Rais akijenga soko moja, naye pia umempatia pesa ajenge soko hiyo ingine. Andũ aitũ tũikare thĩ twĩke kamũcemanio, governor tũtongoretie to put our house in order, maũndũ maitũ magere. Agicokeria mbunge aya wa Matangi ahinyĩrĩirie waki wa tabarĩra cia nyũmba na ingĩ ũragucio na thutha nĩ ũicimũkĩrũku wa mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga nĩ ĩhothete kũhĩtana na mĩkora ĩrĩa yakĩte nyũmba mĩgũnda-inĩ ya thirikari, mĩgũnda ĩrĩa hinyĩrĩirie no nginya ĩcokio. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Nashukuru vile sasa umepeana nguvu. Watu wetu county commissioner na regional commissioner tushikane hivi. Tumalize hii mambo ya wizi. Tuletewe hiyo majina. Mimi kama senator nitaita huyo kwenye senate, tumuone mchana na arudishie watu wa Kiambu mashamba yao. Akioneka kũrakario nĩ ndũgamano ya kĩũteti kaunti-inĩ ĩno, Ruto ugĩte gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũmũhingĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, akĩũria kamishina wa gĩtaro kĩa Mount Kenya kũhĩtana na icia mĩgũnda, o agĩũkĩrĩra ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ĩno. Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sijui kama tunaelewana. Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating. Ruto ahinyĩrĩirie waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũkarugũrio kaunti-inĩ ĩno mweri-inĩ wa Dithemba, agĩetha gavana wa Matangi kũhĩtũkia mĩako ĩyo nĩguo kũhe mwene kandarathi mweke wa kwambĩrĩria wĩra wa gwaka. Wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha.
na regional commissioner, county commissioner, mshughulikie hiyo maneno. Wamatangi akoretwo agiukanirira na atongoria matiganite kaunti-ini ino aria makoretwo makimwikuira kumia kiongona kwa gukinyaniria ciraniro kuri muingi indi handite na kuga wende kwenyenyio ni atongoria aria gwetete ta edi na aria ugite makoretwo marongoreirie kungumia indo cia muingi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itũra-ini ria Kamwangi gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Nĩ ngatho Mathio nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Kiumia tariki 1 October 2023. Kameme kayo kamuige na Kameme TV tunyitanire na Machete the Key Jose Gatutura turakurehera Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch Korea Royal Stadium. Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch ekarere bukio ni Machete the King Jose Gatutura Samido Waithakawa Jane Mzima Kamoko Gavege wa Jerry Joyce Wabama, Ben Gevai, Karibi, Phyllis Mbuvia, Garoya Jr., Tony Young, Koroga, Moigai Wajiroge, Wasubu, DJ Dibul, DJ Afro Kimonda, Nagyaige, MC Nicaragua Amburaya. Kiumia tariki 1 October turashemania Ruiru Stadium thĩinĩ wa Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch. Kũingĩra nĩ free. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja bohol Kenya na East Africa. Twenjete bohol makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera bohol malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Magiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722 993523. Imagine gutaforerwo maĩ ma bohol ũrĩhage kahora kahora. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aici a mahiũ makĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Isiolo. Rĩu thirikari ĩkĩhĩta gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia maya ndegũtigĩrĩrwo nĩ guoko kwa watho. Ningĩ Gachagua ũrĩa ũkwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩatugĩrĩtie ikinya rĩa atongoria a kaunti ĩno gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari thengia ya aingĩ ao gũkorwo mathurirwo na tigiti wa ciama rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Ni icera rĩa munini wa President Rigathi Gachagua kaunti-inĩ ya Isiolo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩkũharĩirio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maguta Mohamed Liban. Coronation, there we have it. Hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtigĩrĩire Gachagua kũranwo ta mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Borana, ũici wa mahiũ nĩ ũgwetetwo gũkorwo rĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũcoka na thutha gwa gĩcigo gĩkĩ. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na buzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya
Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Hawa wajirani ya Samburu mnasumbuana. Watu ya Laikipia mnasumbuana. Sasa mumesikia rais amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Munini wa president oya mweke gukomithia tharikira na wishi wa mahiu makiria muhaka-ini wa county cia Isiolo na Meru. Riu ministry ya ugiteri wa thiini kiurio gutigirira niyo ya makinya mothe maria magiriire kugiririria gwicokera gwa ciiko ta ici. Wale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini wangwana wetu wa Isiolo, hiyo ni mambo imepitwa na wakati. We will deal with you the way we are dealing with the ones in Pokot, West Pokot, in Tiati, Baringo, Turkana, Samburu. Minister wa Biraro Aden Duale uria uma gikaru-ini giki onake arutarite na otariri riu akiranira ati gutire muici wa mahiu ugutigererwo na thutha mugururio-ini uria urathie na mbere icigo-ini itiganite kuria maabitha Biraro na honge cia ugiteri maranyitanira kuhukia undu uyu. Last weekend nyinyi watu wa Isiolo mulienda Laikipia mukaiba mbuzi. Si mnajua? Na yale tulifanya mnajua. Kama mnataka tuongeze kwa hiyo list ya those 6 counties, Professor Kindiki and myself we are ready. Gachagua no wete mweke uyu kugathiriria uiguano gatagati ga atongoria kaunti-ini no matongoriti ni Governor Abdi Guyo na murugamiri wa atumia Mumina Bonaya riu agitugiria itua ria atongoria ya kwiranira kurutithania wira na thirikari thengia ya gukorwo mathuritwo mari mwaho-ini wa mung'ethaniro. Mungepotea huko mlikuwa mmepelekwa na Uhuru. Sasa huyo mtu mlikuwa mnafuata ungemtoa wapi? Sasa sisi ndio tuko na mali. Sasa ile mzee si yako msituni. Mkapatia rais wetu kura, tunasema hongera. Sasa ni kuunganisha wa Kenya. Munini wa watongoria ya nimeranire gukorwo muhari-ini wa mbere kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza riu makigathiriria thirikari ni makinya maria kinyukitie mauthi wa na mbere. Sisi wale hatukuweza kushirikiana na nyinyi kujenga hii serikali, tuna sababu kubwa ya kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tangu mchaguliwe mumeleta maendeleo mengi sana hii county, na tunashukuru kama mnashirikiana na gavana wetu na sisi viongozi. Uteti wa miario ya uiguano ndunaga kwariririo ukiarahurwo ni mwandiki mukaru kiama-ini kia UDA Cleophas Malala uria wiranire gwikinya kamiti-ini ya uiguano kiumia giukite. No Malala onania kwa gwitikaniria na maundu mamwe maria mendekithitio ni mung'ethaniro miario-ini no. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. Hadini ya Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwagi. Na atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja na makomithitie andu aria makoretwo makimenereria miario ya wiguano iria koretwo igitwarithio na mbere gatagati-ini ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro magikinyiriria ati miario yo ni ya guteithiriria kurehe thayu bururi-ini. Kuringana na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria aria mararegana na miario ino matire na utauku mwiganu wa kiguni kia miario yo. Wambui wa Njuguna ena ripoti ino. Akiaria kaunti-ini ya Makueni, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akinyiririe miario iria ikoretwo igithie na mbere igie urumwe iri na uguni munene kuri Mukenya. This country needs fixing by the church, by all of us. And if it is a country under the rule of law, but above all under God, then it behoves all of us to live together peaceably. Kalonzo uria niwe muikariri giti kamiti-ini ya miario ya uiguano mwena wa ngwataniro ya Azimio akumithitie atongoria aria makoretwo makimenereria miario yo, akiuga a Kenya ni marabatara thayu noguo miario yo ni ya mwanya. Our bishops came and spoke to us and said, stop maandamano, give dialogue a chance. Your lordships, we heard you, and we're making good progress at Bomas. I'm not afraid of any people who challenge these things. I want to see actually which Kenyan does not want Kenyans to live together. We'll be waiting to see. Kalonzo aritie hindi ya igongona ria kuhingura diocese jeru kaunti-ini ya Makueni, igongona riria rigwikinyitio ni namba nene ya etikia a kanitha wa Gatoleki kuma kaunti-ini itiganite. We established the new diocese of Wote
as a suffragan of the Metropolitan Church of Nairobi and its Metropolitan Bishop, subject to the right of the Archbishop for the time being of the same Metropolitan Church. Diocese ino ya Wote iritongoragio ni muthikabu Paul Kariuki Njiro na amuritwo thutha wa magongona mothe megemaine na witikio wa kanitha uyu gutabanio. Having been shown all the present the apostolic letter of appointment of the Right Reverend Paul Kariuki Njiro, First Bishop of Wote, as required by Canon 382, paragraph 3, fulfilling the requirement of canon law, Bishop Paul Kariuki took possession of the Diocese of Wote and assumed all rights and duties at its ordinary. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugitigana na icio, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa njera Salome Beko augite ruhonge rwa mathomo rwa njera ni rurarutithania wira na anyiti itemi angi niguo gukiria githomo kiria ohwo mathomaga. Salome augite maita maingi ohwo ni makoretwo makihoya maheo mweke wa guthoma tarutwo ari angi niguo mundu akirikiririe kioho giake agakoragwo na maratathi ma mathomo. Wagui wa Muiruri ena ndeto ino. Thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa njera Salome Beko gucera njera-ini ya Murang'a na Marajau, augite ruhonge ruru ruri mihango-ini ya kuongerera irathi oro undu umwe na arutani njera-ini niguo kuhotithia ohwo kugia na mweke wa guthoma. We have visited the Murang'a main prison as well as the Murang'a women. We came to see all the ongoing projects and we came to see the state of the prisons so that we see in what ways we can intervene, and I'm very happy to say that the prisons are very well kept. They have raised valid issues, particularly with respect to the power of mercy. In all these prisons there are parole officers, there are power of mercy officers. We are encouraging them to take advantage. Salome augite matashukitie ikinya riri thutha wa ohwo aingi gukorwo makihoya mweke wa guthoma ringi na aria maingirite thukuru mahote guthie na mbere niguo mundu akirikia kioho giake akorwo na maratathi. I'm very pleased that they are very keen on going back to school. It is an issue which we are actively involved in through our Department of Education. We have a very vibrant Department of Education which works in collaboration with stakeholders to increase the number of classrooms, to increase the number of teachers, to train the teachers. Last year we trained 57 teachers to equip them with CBC skills, and in some of the prisons we even have graduates, like in Kamiti 14 of them graduated as lawyers. Salome ongereire ati mwaka muhituku ruhonge rwa njera ni rwathomithirie arutani 57 mathomo ma CBC, akiuga ati no megukorwo magiaka laboratories, labs cia computer oro undu umwe na gufundithia ohwo guthondeka indo cia mbao kuria muingi uritio gwitikira kuguraga indo ici wona cia thondekwo. We are exploring possibilities of expanding these workshops in line with the presidential directives of growing the SMEs, because we are hoping that our inmates eventually can become entrepreneurs. They can take advantage of the Hustler Fund. They can hopefully be engaged in the CAPES that are being set up by the county governments. Hindi ya icera riri ruhonge ruru ni ruratugire ohwo na mikondoro 100 na mirengeti 70 gatagati ka indo ingi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nĩ ngatho Wangui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma Wangui wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake